Athuri thai. Thai. Kirinyaga thai. Thai. Gema thai. Thai. Tuhi hoa rege negeza tuhi county 48 na niyo ya diaspora. Tuhi huko sub-county ya Stockholm, Sweden. Na hithi tuhi haa nikea makea rurire kea Kenya. Na tuhi haa ni uduwa kwenda fururi wito. Na kiyo tushema na gia na tukeenda kwara nilia na aduwa wito. Negeza tuko hega nia na tukatarana todo. Ado mashirete ole mwe kwa igire nyoba nini eshira kwa tuko. Nwe gado kwa ranageria na negeza tuko hega nia. Tora mura tuwe na hatu na mudhuri ni dege tukua muirani. Na de mugashiko wabare ya madhu na marika mere mawadha ni de maina. Na hade na mudhuri tuwa vore wa munge. Na de mura na mora ajogo na kahida inega gato tire nake. Todo he shugurio nake ya diete yo horo egi ofro rui ito wa Kenya. Na nigeza adhia kamenye maudu maiganona na matarie. Nigeza tushoke kumenye ni strategy ili kwege. Toko adapt. Ni udo wale vroli. Ora siyasa siya guito. No maudu marage dina habere. Idwe umothe. Tuhaa nigeza tuwala nirie na adu aguito. Na habere tulama kushoke liya gado. Ndurama tuuga mkono. Na magato uria shiuria na magato he feedback. Todo umothe niyo na nishiuria gweda kushoke liya gure toge urio. Na tuwani wika nginyo na adhuri ange tukora kutoe nao. Na itanare bago shokia shiori yale. Nenye da akulirika ni ando ito. Vroli wito wage makure umete. Umete kuma the president day county ya Narok. Wokira kore ya Kajiado county. Nakuru county. Laikipia county. Ginyo kakinyo kore ya kwa meru na Tharakanithi counties. Kore ya doa wito wa meru na mahakanete na Thaburu. Kone kwa vroli wa gema okinyete. Omothe kulingana shuri ile turoretio nyinge ni uhoro wegi wa BBI tondu kuri andu marenda kumenya ati maoni maitu na turonire uhoro ucio githia tia no ratwarithirio tia na kana ukinyete ha mbere hede kitwirigite kumwira hede ya munene wa bururi kana president yule weho kahinda inigaka weta guyo ithe wa ngina hede rigite gucemania na leaders kuria sagana. Netoi gire ne BBI adhiete u soft launch. Na kweshi jane mura kio nili ugone guwe kire. Todo hedeo alikuwe gire ne kwa bagoshe mania na elected leaders ama uti Kenya region. Na narae kinye lirague kwa guo. Marae soka kuthi ko launch BBI. Na ministry ya interior tadone wa raho dhera. Na kwaone mura aro idho age na area moe kumu mureka. Na mamu murekete. Idho wange na aratha vuru wa Kenya through NSIS, International Intelligence Korea. Na tiuru, mwudu kwa wadhana oguo, korona yonera hake capture right. Ule maudu mage hilo kutuwa lidiyo, na mage hile kutie. Hede jemwe, gwenete kuhoni adu wa Kenya, mwila joketio na shiuria. Todo, uhuru mwigai wa Kenya ata, noa kore mwudu mwe very dangerous. Todo kuligano ole maudu arama tuwalithia. Nora tulonile maudu mage tuwalithio kinya kore ya Bomas. Uhuru wa Kenya ata ni aligane iluwa niwe presidenti wa vuru wa Kenya. No wada heri ni mwengiri ona ni anogete. I think ya doa Kenya na murore wega mutogori wa vuru li. Diko isi ole ya hana. Na murore ginya abode nangu waji yake na dimi na yake. I think ya rama kemuku hagereria. Na rama kiaragia nao. Na ministry wa huthira ya interior kwenda weka maudu mare areka namo muthuri ucio ni ikario the ni athuri ni dai gure hedu are saga na kiuga ati agedan ki juri jeke na kiama kiama kana council elders ya gikuyu na ki wakorwo ni abirivete na maudu maure ni ne ngu challenge huru wa muigai wa Kenya atari tathi ucemanie na athuri ucio watambulire kuria saga nai umori atirire na matiga kuhithe. Muraigu atea, murona atea, na muranyo na atea. Dukae kuliraga na bureaucrats, ashio enao, ashio deo nile ate magedie, ugo deo nile matiangi agedie korea kirenyaga, akero ugami yake visho, ugo die kwe hora idori korea, bere matiangi, ne minister hard working, no aradhi le kirenyaga rajia kwe reduce, na tuajia kuona ginyo nake, hari aru dhruwe muigai wa Kenyatta. Hari ya mudhuri osio nake omutu walithetia.
arathire kuga ati politician, but actually what he was doing was pure politics. Na ithe wake na wakwa ati ministry ya interior, ũrĩa ũrathire atĩ kũhumiriate Ruto kũrĩa Bomas, niĩ ndirĩ advocate wa Ruto in the first place. Ona I'm not studying brief for him. No ithe wa Ngina, we na mũtumia waku Margaret, mũtingĩaga maũndũ rĩmwe mũthia ũguo mwĩ mũciĩ na ndarĩ naiguo ũkĩmaiga publicly, mũgacokanĩria ũguo, na rĩmwe ona mũkaga kwĩrana wega. No tũtirĩ tuona we na mũtumia waku mũgĩũka publicly, maũndũ mau kuonekana publicly. Ũguo nĩguo ũrathire gwĩkithia deputy waku kũrĩa Bomas, na ithe wa Ngina na nĩtwakwĩrire tũgĩkwĩra ũgatene, the moment wandamainaga Ruto, wandamainaga the presidency, tondũ mwathuriwo mwĩ pair. So niĩ ona nyonaga atĩrĩrĩ, werĩ nowe wĩandamainaga we mwenyewe. Kana mwĩna difference yanyu na Ruto rĩ, na itiagaga difference rĩ, tondũ nginya werĩ nawe ciana ithatũ iria tũĩrĩ, ciana icio ciaku ithatũ itiĩciragia ũndũ ũmwe nawe, na itiĩciragia ũndũ ũmwe na mamu wao, na gũtirĩ wĩciragia ũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Andũ nĩ madifaga, even siblings rĩ, nĩ makoragwo mena nginya rivalries. No ithe wa Ngina ũrathire kũ display mbica ĩngĩ, ona tũtarĩ twakuona ũguo, tũtiũĩ nĩkĩ ona mĩtheko ĩngĩ warĩ nayo, whether ona tũtuĩka na warĩ under influence, because twĩna right ya gũspeculate. Tondũ harĩrĩ, nginya ona tondũ ũtara warrant nginya mĩtheko rĩ, we tuona ũratheka mĩtheko ĩngĩ nginya is questionable. Tondũ rĩrĩ, kĩama gĩaku gĩtingĩthiĩ kĩrwo atĩ kĩna problem ĩ, na we nĩgũtheka ũratheka ĩ, na you are the president of the Republic of Kenya, we na nĩwe president nginya wa kĩama kĩu. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũndũ very sad mũthenya ũcio ũkĩigua kĩama gĩaku kĩroka gũtaroranio nĩ thũ cianyu harĩa hatharani. No ithe wa Ngina wakorwo wĩcirĩtie atĩ wanyitana na mũrũ wa Jaramogi rĩ, atĩ nĩ cushion wagĩire, atĩ nĩ ũkamĩgwĩra ta kĩrĩa. Ithe wa Ngina ngũkwĩra ũmũthĩ ũyũ, wakorwo ndũbirivĩte in karma, vava wanyu nĩ atrustĩte Arap Moi, na Arap Moi akĩmwĩra nĩ ngũprotect family yaku, na nĩ ngũprotect nginya ciana ciaku. And he did that. Na nokĩo nginya athire gũkũ hard pick, agĩthiĩ gũkũ fetch kũrĩa warĩ, agĩkũrehe into politics. Na nĩkĩo twambire gũkũ humiliate gwitũ gatũndũ. No ithe wa Ngina he lesson ũtaranĩte, and I think you are very poor student of political science ĩyo wĩkĩte. Because korwo you are true political scientist, ithe wa Ngina ndũngĩre behavior ũguo ũrĩa behavior kũrĩa Sagana, nore behavior kũrĩa Bomas. No tondũ ithe wa Ngina ũrigicĩirio nĩ andũ a gũgũ akuga the king is correct rĩ, the king is all right rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũtigwo spare gũkwĩra the king you are naked. Because by the way, ithe wa Ngina nginya background yaku ya Mount Kenya region ona ĩraiguire na kĩeha kĩnene mũno, ĩrona ndĩrĩ na mũtongoria. Nginya ona mararigwo karĩ kĩ kĩamanyitĩte hĩndĩ ĩrĩa maimĩraga kumĩra. Na ithe wa Ngina he ũndũ ũmwe ngũkũririkania, ithe wa Ngina tiga nĩ ICC, gũtirĩ andũ mangĩagũthurire, ona acio a Mount Kenya region nĩ ũrona. Acio ũrendete gũthiĩ nginya kũruta ũhoro witũ kũrĩa rĩ, atĩ ũkiugaga atĩ tugaga atĩ anga mũndũ wakwa ũyũ nĩ wa mũciĩ rĩ, ndaiga nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ, na nyũmba na rũmwe itiumanagwo ithe wa Ngina. No ndũgũtuĩka ithe wa Ngina through kwandamaini wa deputy, ti kuga atĩ nĩwe favorite na tuka no ũngĩatha na Kenya. Ithe wa Ngina ũguo noguo wakire mũndũ ũgwĩtwo Njoho, gũtindaga ũmwĩkĩte atĩ we nĩwe mwakĩte agakinya hau. Wakorwo nĩkĩo ũratũmĩte nginya nokĩo tũronete Njoho atĩ agĩthiĩ nginya Kĩrĩnyaga rĩ, ithe wa Ngina nĩ tũrakuona nginya strategy ĩrĩa mwĩnayo nginya ĩno ya BBI. Mbere tũramenya BBI ĩrarutirwo ti ĩrĩa na ngĩcokeria andũ arĩa maratũragia ciũria rĩ, nĩ ngũmera BBI ĩrĩa ĩraumire, ĩyo that's not the original BBI. Ĩno nĩ BBI ĩrarutirwo ya kwamba kũhoreria ground, tondũ ground nĩ very hostile towards the BBI report. No nĩ tũramenya BBI nĩ ĩroka through Raila Odinga, tondũ nĩwe author wa BBI, na nĩyo waiguire makĩanjia kuga mathiĩ kũhingũra kũrĩa Orange House, nyũmba ĩno marahingũrire ya Irvington. Maraiga ithuĩ tũtikwĩtĩkania noguo kĩrĩo, na ndĩkũdrivwo nĩ parliament.
kĩũria tũgakĩũria atĩrĩrĩ, parliament ya Kenya rĩ ndĩkĩrĩcũbwo? Ũngĩkorwo tiyo ya kũregistrate maũndũ rĩ, ũngĩkorwo tiyo ya kũhĩtũkia maũndũ rĩ, ũngĩkorwo maũndũ marĩhĩtũkagio nĩ andũ erĩ atĩ macemania maiga nĩ mahandshake parliament ĩgatuĩka captured rĩ, ithe wa ngina ũgeretie gũcapture nginya judiciary, rĩu ĩyo nĩ parliament ũrageririe gũcapture. Niĩ na niĩ ngũkwĩra ũũ, geriai maũndũ marĩa mothe mũrageria na mũrũ wa Jaramogi, no gũkũririkania ũrĩa ũrengwerire Beth Mugo kũrĩa Senate, ũmenye revolution nĩ ũkaga kũrĩa ciana ciayo. Niĩ ngũtigĩra hau nake nĩgetha anengererie wabũrũri wa munge na agũtwarithie hau hangĩ. Thengiũ mũno gĩthuku wa mũirani. Thai rũrĩrĩ, thai, thai Kĩrĩnyaga, thai, thai. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo wabũrũri wa munge na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ twakĩrima na rĩngĩ, ũguo akĩkiuga Kanjũra nĩ agĩthiĩte bũrũri witũ wa Jamhuri, nĩ kuarĩ nĩ tũrakĩonire nĩ arakinyire wega. Na rĩu nĩ ngũcokeria inyuĩ mwĩ mũciĩ ngatho nĩ gũkorwo nĩ mũratu engage mũno kũrĩa social media-inĩ, na tũgakorwo timu itũ ĩgagĩkorwo ĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũmũcokeria ciũria. Niĩ ngũmwĩra ũũ, BBI ĩno rĩ, andũ aingĩ nĩ metereire mũno kuona maoni maitũ na nĩ waria wega mũno. Na BBI ĩno niĩ, I'll go direct to the point. BBI ĩno tũrona rĩ, ũndũ wa mbere ngwamba kũmũririkania ũndũ ũmwe. Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Raila Odinga magĩũka handshake-inĩ, matirokaga handshake nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. The ruling class in Kenya is in crisis. Ũguo nĩguo ndĩrenda mwambe mũmenye. Uhuru ndarĩ na mũndũ egũtigĩra wathani wake. Famĩlĩ ya Uhuru dynasty ĩyo nĩ yagĩte mũndũ ĩngĩtigĩra, tondũ ndarĩ a groom mũndũ ũrĩa angĩtigĩra ũtonga ũcio maiyĩte na ithe na famĩlĩ yao. The same thing to Raila. Raila rĩ has never groomed any Luo to take over his wealth and his leadership. Ndoire Miguna Miguna, ndarĩ oya a groom ona ciana ciake ona ũcio Fidel Castro. Na rĩu reke ndĩmwĩre, ciana cia andũ aya erĩ nĩ ciana itangĩoya over, nĩ ciana cia bangi, nĩ ciana itoĩ kwarĩria andũ. Ona ta rĩu nĩ tũronire Uhuru akĩrehe ngĩna agĩchallenge youth atĩ matuĩke innovative. Ndaramenya nĩ ithio maimĩte wĩra, kairĩtu kau ngĩna gatiũĩ nĩ ithio matinĩtie moko, kairĩtu kau gatiramenya nĩ ithe nĩwe useless, nĩwe ũtũmĩte ciana citũ itikone mawĩra, kairĩtu kau gatiũĩ ithe nĩ mũndũ wa maheni, ũũ ithio ũcio ũrakarehe hau atĩkarĩrie Kenyan youth and they want to profile her like she's a leader. Mũriũ wa Kenyatta ndoĩ kwaria aragĩria gĩthweri thimũ-inĩ, nĩ mũĩ ũguo nĩ kamũndũ gatoĩ ũndũ. Ndigũgeta nĩ kari mũno nyingĩ nĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩkĩra andũ a Kenya ũndũ. Uhuru Muigai Kenyatta and Raila are in crisis. Mwabe mumenye, they have nobody to inherit their stolen wealth because they have not groomed anybody else. Arafu mũcoke mũririkane ũũ, matira trust Ruto, tondũ Ruto nĩ mũici. Ruto is a thief and Ruto is like be what? Nĩ mũraririkana hingo ya Moi, ona Moi mwenye ndatrustire be what? Acokeirie wathani Kenyatta, tondũ Kenyatta no ũngĩahotire Uhuru, no ũngĩahotire kũprotect mali ya Moi. Ithe tiguo? Ndanengerire be what? Na noguo mũrona ona Kenyatta rĩ ndarenda kũnengera Ruto, tondũ nĩ aramenya Ruto is ti mũndũ ũngĩ trust. They don't trust Ruto. They do not trust Ruto. Na ũguo nĩguo ũhoro witũ ũhiana. So BBI mũtikahenio nĩ ũndũ ũngĩ. BBI is dynasty politics. Dynasty politics. And I want to tell you, Kenyatta does not care about Kenyans. He does not care about anything else. Nĩkĩo mũrona agĩthiĩ kũu agĩtheka ta mũgũrũki. You know, this guy is sick. This guy is mentally sick. Mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru itha mahũri. Nĩ njohi icio anyuaga. Mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru hihi rĩngĩ liver. This is a sick president we are witnessing. Tũtire tuona mũndũ ũrathekio nĩ ũrimũ ta ũyũ. Nĩ wanyita? This guy tarĩu America rĩ ũrĩa tũkũdiscussed na athuri arĩa before tũtana shoot video rĩ. United States president o mwaka nĩ athiaga through evaluation. Akarorwo psychologically, akarorwo kana ena kĩongo kĩega, akarorwo kana ngoro yake nĩ njega.
Kogwo na Kenyan president today, we don't know the state of the health of the president who's leading us. Maybe he's sick like Hitler. Maybe he's a sick person who needs to be institutionalized. Nikio tulari guatiriri, uwe mudo ni kuonato na gai. Kanikeri mui, kano utulikai, kano mudo tu utareda, kano mudo tu mugoroku. Mudo utareda kuona wadhani wake ni wadhani muru ni wadhani wa shaitani. Na ni arero wane alu nadaraigwa. This is how Kenyans should see BBI. Alafu wadoge wake redreda kuiradu wa Kenya ni atiriri. BBI enori, kana maudu masyo mara adikile BBI neri. Ni maudu magerere liyo bugeine. Did we have to waste 10 billion to make 151 pages? This BBI, ona kotura hiresi ya nasi ya secondary mayangai. Ni magira umire na ripoti eno ya BBI. Ni magira umire na ripoti eno yode ya BBI. Ni magira umire na ripoti eno yode ya maudu masyo mode. Shianasi ya primary, ona ni magira adikile. Shianasi ya iti, ni gira adikile these proposals. Lure kugire kile ni atiriri. Did we have to go and pay 10 billion Kenya shillings gudho odeka kofuthi gaka turo kile kula uncheru. No menye odo ugini, ona report ino maa adikili yeri. Ogu ugire re, it has been toned down. Do eno tiyo, kogu ore, niyadreda kuwa niyadu. Uhuru Muigai Kenyatta na Raila. Eno kadi marare kiliye tiyo. Hena kadi egeri ya moku expect. It is not yet over. Kenyatta has not got what he wants. Kogwa nime kogeri ya gushuti yege. And things are supposed to become even worse. Look how we do it as Kenyans. We as Wanjiku. Tutina benefit anything. You tell me what you had to benefit from that BBI. Utile hadu wajiku wa nime etu wati areda wikati. All those other things in the whole of that report. Those are just cosmetic things. Maudu magerere yo bugene senator ito. Maudu magerere yo ne MPs. Maudu magerere yo ne governors. Maudu magerere yo ne MCAs. These are, why do we have a big government to come out with a sleazy report like the BBI? No, hello, I go get a president and we've been anticipating this thing for a very long time. They could have come clean to us and tell us, yes, we want to create a prime minister. Uhuru Muigai Kenyatta had to play, he doesn't know what is in BBI. Ruto. All the marato that kire kadi, as if they did not know, at the prime minister marada we kira post here. Leu marare kiri bibia na magadi magadode ka another money taking institution in Bomas. Makau zira taxpayers money sito go di kudode ka orimoge wa go di go ati kulaunch BBI. You see Kenyans, maudumai ani moto wa gunuko muira we need a revolution. Nareu kere kere liyare, nendere da kori dikani ya doa Kenya atiriri, horoyo huwa na atiriri, Kenya itulie hiyana. Todo Kenya ni Mugunda, Kenya is land, na Mugundoyo hituli, nitawewe na ika kendo idhanoi, siya Mugundai. Uge ni ureda kuhataka waru Mugunda waku, nonyi kere ere, ulehe manager 40, 40 managers kuma ni eka ishigana, idhano. Lewe keji reka na ona warushi yogi hada kana ona mimeere yogi hada ri. Kano hote kuli ha manager yo 50. Lune kuwanani ya tereere. Guito re, tuena gendiri kari kenene. Kira manager kauduka nini, resources nini. Tanudro nile ginyamagai. Ama income, 70% edhi ahe mishara ya nene ya. Luko uwa 30% ri, neo tutikagiru ya development. Na hare 30% ishiri. Nisiyo manga uro makora gomentele ire no maraiya besa iliku. No shishi maraiya. So what I want Kenyans to know, we need a revolution in Kenya. Today me I want to offer that leadership. Todo Naruto is not a solution. Raila is not a solution. Musalia Mudava diarokiri araria wegara uga atiriri. Araetu wate ni ara challenge. Ate BBI, ake yari diya miari omega. Leone higo Musalia Mudava dada menya BBI ni orimu. Akalonzo musio kasiyo the watermelon, kalonzo musio karaugiri ya tiriri. Ego tuwe kamudu wa moko. Ditiko kalonzo musio karaugiri. Kamudu kaka kagegegu etuwa uria mudaba dino yogi ure etuwa uria. Etangu watia, this is a guy, uya hura kwa ni mutu mia. Etangula re. Those guys were rendered out as useless when Raila went and sold out and shook the hand of Kenyatta. Kogwa Uhuru na Raila, they are taking Kenyans for a ride. Kogwo mumenye, horosyo wito wa BBI ni horomu. Ekedeke liye haujuge kiloro manya abo. Kiloro manya abo. Kadwasyo no ginyato mehe liye. Kiloro manya.
Kenyatta is a sick president. Don't forget that. We should vet him to go to a psychiatrist.